maria mega megie mubango wa President William Ruto, maundu maria mega, maundu maria moru, na maundu maria mashongi muno. Maundu maria mega ni atiriri mundu wothe ukoragwo akiendia nyumba kana migunda ni maria mukagira migunda toho makorwo makihererio kindu gigwitwo magoti indo iria makoragwo makirehe namo mabegi ni marikoragwo makirehwo kana makireha mbeca kuri andu aria maraka manyumba maya na makamenya ati mbeca iria maruta akoro ni ngombo maheana tondu thirikari iho gutiri mbeca ikorera no urute mbeca ciaku cia housing thutha wa miaka 7 na andu aria makugunika marionaga nyumba ici na marihi mathe muno kana marihi ma njoherera mathe muno no twitaga interest na andu aria mendagia indo cia miako andu mahandi wea matirisha na mamirango ri andu agucinirira ni mekugwithaguithirio maundu maria mashongi maundu maria moru pio ni ati muruti wa wira tanie nawe na mutwandiki ngirengwo gicunje gia 3 kia mucara hari igana munyandiki akarengwo tacio ukarengwo na akarengwo tacio ni ikinya ritari riega muno kuri andikwo hamwe na andikani. Gatheti ino no irandika ikoiga ni ikinya rikuhutia kamucara karia mundu amukagira nige gukorwo gakinyiha na gikiro kiho. Igacoka ikoiga ati mundu wothe ungiaga kuhingia wiguithanio wigie nyumba angikorwo ni akaingira nyumba icio no uikio nja ndagika yothe ni thirikari. Andu aria mandikitwo ungigwa ndurenda nyumba ugweterera miaka 7 mbeca ciaku ugire no ciwa mundu uria wandikanite egweterera miaka 14 thirikari ikuhuthira bilioni 36 o mwaka gukorwo ikiruta mbeca ici cia kurugamirira aruti a wira wa muingi tondu no thirikari no igikoragwo ikiandikite andu. Haya, mwiritu